Ni mahoya maria matafanagio o mwaka kirima-ini kia Mount Kenya ni etekia ngurani kuuma ituri itiganite gucokeria Ngai ngatho. Na haha ari othe megwikinyitie mahoya-ini ma umuthi moya mweke uyu gucokeria Ngai ngatho o mundu na njira yake muno makiria ni thayu uria ukoretwo bururi-ini na urugari wa kiuteti kuhorera. Matongoretio ni Paul Kamitha etekia yani maugite mahoya mau ni macoketio kuona mwaka muhituku mahoyaga kugie na thayu wa kiuteti na riu marauga kurumirira ngeithi gatagati ka mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na Raila Odinga gutire na wagagu wa kiuteti. Na ithe tugiukire na mathina maitu wa mbere tukimwira thengio ni undu wa kurugamirira bururi uyu uria rugamirire nginya rurire ruru rwitu agatuteithia tugaikara na thayu gutire na haho iria twari nayo riria tuokete hindi wengi na ni turauga thengio na Ngai arathime atongoria aitu othe. Handu-ini hao etekia Amos Magana le duta mugite andu aingi guku bururi-ini ni matirikite unduire wa kuhoyagira irima-ini kuria mugite mahoya kirima-ini kia Mount Kenya ni makoretwo na umithio munene. Ni kuri hinya umaga kwa njata igaikia kirinyaga na kugikanyita uguo kihoera kirinyaga uthiete uranjeta ithiaga na njara yorio hinya ucio ni wingiraga mundu thiini wa tombo mahoya maria ukuhoete magatwaro handu thiini wa tombo kahana ta wa manyita mahoya magacoka hatire magic no ni ungaigwo mwene ati kuri riri hinya witagwo riri ni matigite maundu manene muno ni kuona angi maturite mathiete na tikuga ati tutiri Kristo turi Kristiano no tutingiriganirwo ni kihumo gitu kuria twoimite na undurire witu. Ndanaga wira ndari rimwe ndanaga mawira na ndanakora njire no ngihoya na ngona maundu marariuka na magokira ndanagia na financial breakthrough na tikwiyugithia. It's true na ninyonete maundu maingi nyonete ciana ciakwa ikirathimwo ninyonete maundu maingi. Mahoya maya ni megwikinyitio na ni andu aingi kuuma mabururi ma nanja. Since I've been young, I've been called to Africa, and I could never do it until I was an adult. And in my own prayer, Mount Kenya came to me, and I was called here. I guess like everybody else, you know, they feel the calling of the mountain in their heart. O mwaka etekia ya mahoyaga na itabaya cia rangi wa blue na magithiururukaga kirima-ini giki kia Mount Kenya moete moko mao na iguru ari kionereria kia thayu. Ngiribotera Kameme TV chitagwo Wanjiru wa Boro.